itiganite ari hamwe na rwimbo ruria ruikaine ta Riitho Must Go kuringana na video iria irakorirwo ikinyagio no makiria rurenda-ini rwa social media ni ironanirie irabu itiganite muciĩ munene wa Kenya Nairobi kuri mwena wa Nakuru mwena wa Eldoret City oro hamwe na tauni nene cia Kericho Naivasha Narok na makiria imwe cia tauni iria cironekania gukorwo ikiina rwimbo ruru rwigumo rwa Riitho Must Go makigeria kugerana kana makigeria kuregana na kiria kiukaine ta finance bill ya mwaka wa 2024-2025 ukiri uguo kuringana na DJ kana DJ yani andu aria moikaine ta kana ma DJ ni andu aya makoragwo makitukania nyimbo irabu-ini ni matariria ati ni marari na kahinda ka ndagika 15 nginyanagia ndagika 30 irabu-ini itiganite ari hamwe na kirabu kia Tamasha na kiria kiri kule mwena wa Eldoret kirabu kia Touchdown Sports Bar makiria mwena wa Nairobi Don Home Kitengela oro hamwe na Syokimau Next Space Dog oro hamwe na kirabu kia Platinum 7D na makiria kule mwena wa Nakuru na kuri andu aria marakoragwo makinyua na makiria magikenia marakinyire kana gwakinya mathaa thita cio tuku marakorirwo makira DJ no muhaka ambia mahorerie rwimbo edi makorwo makina rwimbo rwa Riitho Must Go gatagate ka nyimbo igiri kana nyimbo ingi cia guthii na mbere na kuregana na kiria tungikiuga ati ni wathani wa President William Ruto undu uyu urabangitwo kugerera kuria mutambo-ini wa social media na makiria mutambo-ini wa X no ria tene woikaine ta Twitter kuringana na ma DJ again matariria ati kana kuringana na DJ umwe wa kirabu kia Montana ni ataririe na njira nene ati ni arageretie gukana arageretie kwirwo ohoro wigi andu kuregana na nyimbo ciake wona cihanda wega thaa thita ende makorwo makiina kwa andu makirikana makiria ya maita 20 ni araregete no kumanagia na matuko ma muingi aracokire gucungiririo kwaraniria na murugamiriri munene wa kirabu kiu na arero angiaga gwikoria muingi urenda no kumuke nginya bara nene gukiri uguo matirani no ndungi otiga kurugamia nyimbo kungi kuronekanire a Kenya makina nyimbo ici mahoretie thitima ciothe na gucoka gwakia toci ciao cia thimu iritai kana irita njira imwe ya gutigirira ati a Kenya ni mageria gutigirira ati ni makorwo makionania mathuguta mao na makiria kuri thirikari ya President William Ruto na makiria thirikari ya Kenya Kwanza maya mothe mekitwo itimini ria a Kenya guthii na mbere na kuregana na kana na kuregana na kiria kiukaine ta finance bill iria igithiite na mbere na gukiendekithio na makiria iria irakorirwo ikihitukio ikerekaine ria kuiguo ria Kerim ukiri uguo DJ ni aracoka gutariria na njira ithiranite ati ona macoka kwendekana kurio mathake nyimbo iria mathakaga thutha wa maundu macio mothe a Kenya ni marakorirwo makiregana marauga marenda gwikirwo nyimbo cia gibururi ari hamwe na nyimbo itiganite gwata rwimbo rwa national anthem itimini ria gutigirira ati ni maina rwimbo ruru kugeria kuonania thina wao na makiria kigiriko kiao kuri andu aria tungikiuga ati ni aria mari thirikari-ini at Platinum 7D in Nakuru DJ Grauchi na makiria ni rakorirwo agitariria na akiuga wega ati ni wega thirikari ethina mbere na kumenya undu uyu na makiria kuona ati kuringana na mathuguta ma andu aya tungikiuga ni andu aria tungikiuga ni mbeu njithe na makiria Gen Z mathiete na mbere na kuonania ni mathiete na mbere na kuga ati aiko mathuguta maya matiguthikiririo undu uyu wa kurehe thina munene na makiria riri thirikari yonekanete koga kugwagwo iguru rigie kindu gitagwo finance bill ya mwaka wa 2024-2025 mwaka wa kigina uria utanyite kwambiriria na makiria kumanagia bweri okite na makiria ni ririkana ati watho ucio ni rikitie guthie bungeri guthikiririo ria mbere na kuhituka ikerekaria kere na kuhituka riu uri haria hoikaine ta the committee stage ucokio thieri ya gatatu kuria bunge ohitukio kana uguithio a Kenya maugite ati matirenda watho uyu urungwo ende o marauga ati marenda kindu kimwe watho uyu teanirio no teanirio kaimana Gen Z no kiri uguo maya magithiaga na mbere kumanagia na uhoro ucio no waciari a andu aya moikaine ta Gen Z na makiria giathe giki kia mbeu njithi kiukaine ta Gen Z ni mathiete na mbere na kuga ati ni makenete na makiria kumanagia na uria mbeu njithi ya meyumiritie na kuruga makinyi na kwihanda gathiti ni gaitariria ati makiuga ati ni meguthi na mbere na kumatirira kuonekanete ta mundu uyu wonekana ta wahotoma no kana ri waciria makiuga ati riu ni monanete kana riu mari no camba wa kuigana kuga ati ciana ciao riu nicio ikuruwira bururi-ini uyu kana bururi uyu kuoekana ni kuoekaine ati maandamano metagio me ma gisiasa na makiria no riu rwimbo ruru ni ruonekanete gucenjia Gen Z ni andu matari na kiama Gen Z ni andu matoe kana ni Azimio kana ni Kenya Kwanza Gen Z ni andu mathomete Gen Z ni andu mena ugi na makiria umenyo makiria muihuriru andu aya ni andu maria tungikiuga ati ni andu very educated ni andu very intelligent na gwakirikana ati andu aya ona matirabatara kwenda kumenya no uratongoria bururi kana ni ukabira kana niki okiria marauga ni ati handu hothe marahinyiririo matigwitikira gukorwo makiingirania naho ngatheti ino ni tariri uria aciari magithiite na mbere na kuga ati
ona nĩ marĩ na kĩhama gĩa kũrigwo bũrũri ũyũ rĩ megũcoka matigĩre no rĩu nĩ makinyĩte handũ makonekana atĩ rĩu nĩ marĩ na andũ arĩa mangĩta njamba cia gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ wao ndũgũkorwo ũkĩhahamwo na gũkorwo ũkĩrĩo tau torĩa tũrona ũkĩrĩo kũringana na aciari amwe matiganĩte. Mũciari ũmwe agagĩtarĩria agakiuga, I'm a very proud father seeing that we raised a generation that can stand up against impunity. Ati akakiuga ati we nĩ mũciari mũkenyu kana mũkenu agakiuga ati we nĩ mũciari mũkenu kuona ati ciana iria irĩ kuo na makĩria kĩathĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩrĩ kuo muma ũyũ nĩ muma ũngĩcoka rĩu ningĩ gũtigĩrĩra ati nĩ warũgama na wehanda gũtigĩrĩra ati nĩ mahũrana kaimana na to kaimana ĩndĩ nĩ maregana biũ na kĩrĩa tũngĩkiuga ati nĩ kũhotomio na kũrĩo gwa thirikari tau page ya kerĩ ya ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maya magĩthiaga na mbere. President William Ruto rĩu nĩoneka kũgũa page ya kana ya gatheti ya The Standard nĩ tarĩirie na makĩria kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ the new generation of adults protesting against the proposal of the 2024 finance bill. Ũhoro ũyũ no gũkarikĩrio rĩrĩ mũndũ wĩkaine President Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua mathiĩte na mbere na kuonekana makĩhatĩrĩrio nĩ andũ aya tũngĩkiuga nĩ ayuthi. Mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩ mwena wa Pro Cathedral mwena wa Nyahururu kanitha-inĩ wa Anglican Church of Kenya na makĩria kũrĩa marathiĩte igongona-inĩ igongona-inĩ rĩa komoro kwa bishop ũrĩa ũkorwo agĩtungata kanitha ũcio Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ aya nĩ maronekania gũkorwo makĩina nyĩmbo cia Ruto must go arĩa mathiĩte na mbere na kũregana na finance bill toguo ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria gũkĩrĩ ũguo kũringana na mũndũ wĩkaine ta President William Ruto nĩ ugĩte atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu na makĩria gagĩtũgĩrio ũndũ ũyũ na agakiuga ihinda nĩ ikinyu maikare thĩ na maunanĩre njũng'wa na mbeũ njĩthĩ aya makorwo makĩaranĩria no na gũkĩrĩ ũguo nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ mũthenya wa ira kĩndũ kĩũĩkaine ta ũgitĩri nĩ rakorirwo kĩgacĩrithio na njĩra nene. In fact nĩ kũrerikanĩte atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mararĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyia kũrĩ President William Ruto rakĩrĩ mwena wa Nyahururu o kũgeria gũkinyia mateta mao no kũronekanire ta ona thigari rakĩrĩ nyingĩ ona gũkĩra andũ arĩa maragĩthiĩte igongona rĩu rĩa kanitha. Maya magĩthiaga na mbere atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ President akorwo agĩthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ akiuga andũ aya hena kaũndũ marauga tigai kũmarora o ũguo. Ũhoro ũyũ wothe ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Aya ngĩthiĩ na mbere na makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha nĩ ũthiĩte rĩu naguo na mbere na kũria atĩ thikĩrĩriai mbeũ njĩthĩ aya ũrĩa marauga tigai kũmarora o ũguo na makĩria kumanagia na maũndũ marĩa marauga harĩ na kaũndũ moĩ. Gũkĩrĩ ũguo kanitha nĩ ũthiĩte rĩu na mbere na kũria thirikari ĩtĩkĩrai kũigua mateta na makaya ma andũ aya kũringana na Kenya Conference of Catholic Bishop KCCB Chairman Archbishop Maurice Mũhatia nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ andũ aya matingĩkorwo atĩ nĩ megũkĩrĩrwo o ũguo. Ririkana mbeũ njĩthĩ aingĩ na arĩa makĩria marakĩrũrũngana matirahũthĩra mahiga matirahũthĩra matharaita o marahũthĩra o kanua kao na ũrĩa marauga marauga o ũndũ ũmwe mũhũthũ mũno. Thirikari tũthikĩrĩriei tigai gũkorwo atĩ nĩ mũkũruta wĩra na gĩthũri nĩ ithuĩ twamũcagũrire ĩtĩkĩrai gũtũthikĩrĩria. Ũndũ ũngĩ wa kũmakania nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ aya aingĩ nĩ monekanĩte gũkorwo makĩrĩrwo mawĩra na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ no rĩu ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩoya mwerekera ũngĩ kuona atĩ rĩu nĩo aingĩ no rĩu magacoka gwĩkora marĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo atĩ ona kambuni iria mangĩkiuga atĩ nĩcio mangĩkĩrutĩra wĩra nyingĩ nĩ kũhingo irahingwo na irahingwo nĩkĩ nĩ magoti maya. Rĩu the number of unemployment kana namba ya andũ arĩa matakĩrĩ mawĩra ĩgakĩonekana gũthiĩ na mbere na gũkĩambatĩra page ya gatatũ nayo gathi na mbere gwĩciria ũhoro no guohetwo wario ngathĩti-inĩ ĩno na makĩria page ya gatatũ gagĩthi na mbere na kuga atĩ rĩu rũhonge rwa IPOA nĩ ruonekanĩte gũkorwo rumũrĩkĩtwo na njĩra nene kumanagia na gĩkuũ kĩa Rex Masai na ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na makĩria mũthenya wa Thursday kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ nguraro iria amũkĩrire thutha wake kũhũrwo njirũngi na makĩria agĩcoka gũkua kumanagia na gwĩciria nĩ gũkĩũra gwa thakame. Gũkĩrĩ ũguo rĩu andũ arĩa moĩkaine ta Gen Z aya nĩ mahete rũhonge rũrũ rwa IPOA kahinda ka mathaa maigana na makorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ ũno makĩria abitha ũrĩa wa borithi na ũrĩa wonekanire agĩkĩratha mũndũ ũĩkaine ta Rex nĩ akorwo agĩkinya kana agĩkinyĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Mwĩroreri wakwa nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ rĩu nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo artificial intelligence na rĩtwa rĩngĩ ĩranagio ta AI na ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya maronekana gũkorwo na me ikinya rĩmwe mbere ya maabitha aya a borithi
kuona ati ni marakorirwo makihota ku identify no uyu rakorirwo kirathukia rithathi marakorwo makinyagia ginya mbica yake ng'enda-ini cia X kana ni ng'enda iria ciukaine ta cio kinyaniria na makiria riu magakiuria ruhonge rwa IPOA rwitikire gutigirira ati ni rwakorwo rugitianiria na njira ithiranite maundu mangi mothe na gutigirira ati mwabitha uyu wa borithi ni akorwo agikio ngono kumanagia na kuraga guku kwa mundu wikaine ta Rex no ria wakiuragirwo hindi ya mirurungano maya magithiaga na mbere ni ati ona muthenya wa ira andu aya moikaine ta Gen Z ni marakorirwo magiingira makanitha-ini matiganite na makiria o mari na itanya rimwe ria gutigirira ati ni makorwo makineana ndumiriri yao ya kuga ati finance bill ya mwaka uyu ni finance bill dito na makiria ria mareta punitive bill kanitha-ini wa Holy Family Basilica no uri kuri mwena wa Nairobi mbeũ njithi atatu na makiria ni marariria andu aria tungikiuga ati ni worshipers taria maraikorirwo magikitabanio igongona ria guthi na mbere na mahoya na kuri maracokire kuingirania makana gukorwo makiingira manyitite bendera ya bururi wa Kenya na makiria maracoka kuruta speech yao to kuu makanitha-ini matigane na thutha ucio magakorwo makina o rwimbo rumwe reject finance bill reject finance bill reject finance bill kuringana na Michael Karani na uria ni aracokirie Archbishop Philip Anyolo wa Nairobi Diocese gatho na makiria ni gwitikira gutigirira ati ni maheo kanya ta kauga kugithi na mbere na kwaria miario no uria mwena wanya kana President Ruto kana gukirikana ati toku kanitha ingi itiganite a Kenya ni marakorirwo makiyumiria mbeũ njithi ya gucokia muhera ni marakorirwo makiyumiria itamini ria gukorwo makiaria mathuguta mao na riu undu uyu gakionekana gukorwo gakionekana ati riu ni undu wonekanite gukorwo hunjite gutheririkana ona kuri ng'enda-ini cia Twitter ni marari na hashtag retagwo Occupy Churches ati mutigetikire abunge makorwo makiaria kanitha-ini cianyu kanitha ni yatwikire gitumiro kia abunge gwetha ngumo ya uteti kanitha ni yatwikire gitumiro kia abunge guka kwaria na gukorwo o makiaria ciugo uguo matekwenda kumenya na riu marakiugite ati ona ithuru twita mbeũ njithi tutigukira tene mbeũ njithi yamonekanaga ta matari na interest na kiria tungikiuga ati ni bururi wao na makiaria uteti no riu rwimbo ruru nuonekanite gukorwo rugicenjia giuka gutirihana ngatheti ino ya The Standard Ruto kana President William Ruto ni umwe wa andu aria monekanite gukorwo makiendia ritwa riake na makiria nja ya bururi gwitamini ria gutigirira ati ritwa riake ni ria cangarara na njata yake ni akorwo githi na mbere na gukira iria twakinya ni kuga ati ni nja ya bururi no na gukiria uguo akoretwo kiendia ngumo yake nja ya bururi no mucii gwake na makiria bururi wa Kenya maundu no kuhiuha marahiuha President William Ruto ru akiurio ambe atigane na kuu nja ya bururi oke guku acungiririe kana ateithiririe kuhoria mwaki uria wikuo kuringana na andu angi ni magitariria ati kumanagia na hindi iria akorirwo ona agithii thirikari kana agithii kuria thabari yake ya kuria agithiite thirikari-ini ya United States undu ni wonekanire gukorwo utegwikirirwo na njira ithiranite ni amu andu aingi makorirwo magikirira mbeca nyingi iria ciahuthikire ndege-ini yake na koguo na matirire kumenya niki aturehera kana niki oka nakio uhoro uyu gakionekana kumurikwo wega page-ini ya kanana ya kana page-ini ya kenda ya gatheti ino ya The Standard macio no mamwe ma gatheti-ini ino ya The Standard riu gukorwo ngingira gatheti-ini ya The Daily Nation ngorwo gikimurika maundu na otoria mamurikitwo gatheti-ini ino nayo ni yugite kanitha tax wars church breaks the silence calling for dialogue atena guo kanitha riu ni rikitie kuga ati riu ndugukira ringi itamini ria a Kenya guthi na mbere na kuhinyirika na makiria otogu dai utariria Kenya Conference of Catholic Bishop KCCB chairman Bishop Maurice Muhati agaitariria na njira ithiranite ati mbeũ njithi aya aria makiri kuo mari na kaundu maraiga na koguo thirikari ni wega ikorwo ikimaigwo kuringana na Bishop ni ugite ati ni mahitia muno na maabitha borithi gukorwo makihuthira hinya mukiruku makiria gukorwo makihurana na kiria tugikiuga ati ni mbeũ njithi aya mararurungana ririkana no makirurunganaga gutiri kindu kia mundu marathukia gutiri nduka ya mundu maraunanga gutiri ona ki maratabania kana gutiri tharika maratabania undu uria mareka no ndu umwe muhuthu muno ni gutigirira ati ni makorwo makineana mateta mao na koguo thirikari igakiurio tigai kuhuthira kiria tungikiuga ati ni hinya mukiruku no makiri hindi ria murang'ethanira na mbeũ njithi ya mathikiririe imwe uria marenda kuringana na Archbishop wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nake nirongire ati o kana ni akorirwo gikira ciugo ota ici hinya agakiuga ati mbeũ njithi ni makorwo magithikiririo na makiria hari no ndu marauga na koguo uhoro uyu gakionekana gukorwo uhetwo wari gatheti-ini ya The Standard page-ini ya kana ya gatheti ino macio no maria kana no mamwe ma maundu maria mwiroreri wakwa ngikiuga monekanite gukorwo
mahetwo wari gatheti-inĩ citũ cia muthenya wa ũmũthĩ no rĩu ngĩũka gũtirihana maũndũ marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maũndũ ma human interest nĩ atĩ nao arimũ kuma mathukuru matiganĩte na makĩria mathukuru mothe gũkũ gĩtarũ kana gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria andũ arĩa moĩkaine ta principal nĩ arũgamĩrĩri anene a mathukuru makĩria ma 10,000 nĩ matanyĩtwo gũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩao kĩrĩa magĩthiaga kĩa 47th Annual National Conference kũrĩa mwena wa Mombasa City. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanagio o mwaka gũkĩrĩkana atĩ rĩu rĩrĩ kana rĩrĩ arutwo matanyĩte gũkorwo rĩu magĩthiĩ gũikĩria gwa kahinda ka midterm rĩu makĩrĩkana atĩ nĩguo arimũ aya megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mombasa kĩgomano-inĩ kĩo kĩa 47 maya magĩthiaga na mbere kũringana na riboti iria ikĩrĩ kuo nĩ atĩ mĩkawa rĩu nĩ rĩkĩtie gũkorwo ĩkĩbukĩtwo ro hamwe na mĩgithi ĩrĩa gũkĩrĩkanĩte atĩ arimũ ene makakorwo makĩhũthĩra ũhoro rĩu akĩonekana na gũkorwo kĩhetwo warie na makĩria o ta ũrĩa wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũtarĩria. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation marĩa kana mamwe ma maũndũ marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩmo mahetwo warie rũcinĩ rũrũ no tũgũnda gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩo kana nĩo arĩa makĩrũgamĩrĩire ũndũ ũyũ tũngĩkiuga atĩ nĩ wa kũregana na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ finance bill ũhoro ũyũ gakĩonekana gũkorwo ũmũrĩkĩtwo wari. In fact hena ũhoro itanagũthomera wa atĩ mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ nĩ marethiĩte kũneana kana kũheana thakame yao na makĩria makiuga atĩ maraheana thakame ĩno itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thasti na makĩria kiumia kĩhĩtũku nĩ makorwo makĩamũkĩra thakame oro hamwe na ningĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ arĩa magakorwo makĩrũrũngana mũthenya wa rũciũ arĩa mangĩkĩonekana gũkorwo mahutĩtio nĩ magakorwo magĩkĩamũkĩra thakame no na gũkĩrĩ ũguo kwĩrĩkanĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũrakorirwo agĩbanga ũhoro ũyũ wothe nĩ ararĩkĩtie gũkorwo agĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo abduction kana gũkorwo atekũmenyeka ũrĩa arakorirwo agĩkĩũra no rĩu kĩũria kana ciũria nyingĩ igathiĩ na mbere na kũranio nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩũria na makĩria ũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ rĩtana rĩrĩa rĩraikio nĩ atĩ thirikari ĩtĩkĩrai gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa bũrũri wa Kenya na makĩria nĩ arĩa kana nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ na koguo thirikari nĩ wega ona ĩgĩtabanagia maũndũ mao mothe ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria ũrĩa mbeũ njĩthĩ marenda na makĩria ririkanai mwathurirwo hau nĩ mũingĩ mũtiathurirwo mũgoka gũtũhũra na tear gas mwathurirwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ motũigua na makĩria makaya maitũ nĩ momaigua na gũtwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ti andũ eyendi gũkorwo magĩkorwo atĩ no megũkorwo magĩtwarithia bũrũri na kũrĩa tau ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokerie tũracokeria na ageni akwa tũke tũikĩrie ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmĩenjere na njĩra ĩtheranĩte na rĩu ningĩ tũcoke tũmenye kana maabitha a borithi arĩa kũrerĩkana atĩ marahũthĩra hinya mũkĩrũku megũkorwo makĩoerwo makinya marĩkũ as per the constitution. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria mwĩroreri wakwa.